Uragithio utakihete kinyamu. Ate? Urathi utahete kinyamu ma. Kaina ngoma we. Kai ndire nacio. Ate? Urathi motahete. Ki? He kinyamu. Nikio ginya kamutumia ogite ngoma. He. Eh? Ma he urakingaria uru muno ndukihe kinyamu ma. Ona ndure wa ngutha surprise, uyu atirire mutumia wakwa ndureke umuthi nguhe kinyamu. Yes, niko hapa Kimuka. Kimuka is in Gong. Of course, 10 minutes drive from Gong town. Tuko na plots poa sana hapa Kimuka za 650k na 750k. The plots are genuine with ready title deed. The good thing na hizi plots za Kimuka ni ati ziko karibu na Gong town. In 10 minutes utakuwa ushafika. Sababu ya kununua shamba hapa Kimuka, kuna maji na pia kuna stima. Na mnajua ya kwamba vizuri, hauwezi ukajenga nyumba mahali hakuna maji na hakuna stima. Na hii yote iko hapa Kimuka. Pia security iko sawa. Hewa ni mzuri, barabara ziko poa, kila kitu iko chonjo. Hapa ndio nimeona plot mzuri. Sijaiona plot mzuri, title deed chonjo. Kila kitu chonjo. Kujani tuishi hapa. Naona hapa kumejengwa nyumba nzuri na tena hizi plot bei yake ni bei nafuu sana. Kwa shilingi 1600 unapata plot moja. Kama huna pesa cash, ukilipa deposit, pesa zingine zilizobaki utalipa kwa muda wa miezi 6. Nami nikasema sitobaki nyuma, niungane na Wakenya wenzangu tuishi pamoja. Tutembelee kwa ofisi zetu pale Current Town next to Big Smoke Hotel, ama utupigie simu kwa hii namba. Jipange na Gasenya Plots. Jipange na Gasenya Plots. Jipange na plot hapa Kimuka, courtesy of Gasenya Properties. Yes, my wife. Nego thiete. Thiete na wira. Ngai urathi taici. Ndirathie thaici ndagika ino. Actually time is not on my side. Nego thiete. Ngai uragithio utakihete kinyamu. Ate? Urathi utahete kinyamu ma. Kaina ngoma we. Kai ndire nacio. Ate? Urathi motahete. Ki? He kinyamu. Nikio ginya kamutumia ogite ngoma. Eh? Ma he urakingaria uru muno ndukihe kinyamu ma. Ni ukanjira uguo. Ni urenda njiki atia na niguo gukiri. He andu muranyitana na atumia aria mathia kuyendi. Masa gutiri andu tunyitanite to kuyaria. Na nikio uraria ruga nduru. Kana urenda thingire na kuuja tondu andu na kuuja mena cio. Ate? Ni makire nacio. Wehe tiga ithero. Are you serious? Ndi serious. Na hatire kindu warokera. Ndirokeire kindu kiri sawa. Ndi sawa fiu. Ndona kinya uria njikirite umuthi. Ona ndukuhiriria hatu ikare. Urenda. Ndirenda kinyamu ni. Riu no menya thina waku ukaga na nduhe. Ukauma na nduhe. Ona ndure wa ngutha surprise, uyu atirire mutumia wakwa ndureke umuthi nguhe kinyamu. Kai wewe siragi njikaraga atia? Atirire. Ti kiraiko urahuthira. Ndirahuthira kiraiko ni. Ndirahuthira kiraiko. Hatire kindu urahuthira. Ndirahuthira. Na reke ciugo icio buthu iraima kanua gaku. Akiri gukuri. Uheaga. Karibu. Yes, kwero atia. Gutire uru. Yes. Ina mugania. Karibu. Ni wakana kio muthi. Ndoka na kinyamu. Ona niwe uhea kinyamu. Yes. Niwe uhea kinyamu kiria ndiratinda ngikuhoya. Mwena ngoma inyu. Gutire mwanake uri ngumo itura riri, mwanake urahi atumia. Ni kinyamu ta. We. Ni. Ndungiconoka kihi giki. Asa tigana. Ranigaki. Acha kuthandiki. Rangi kuthandiki. Tiga kumokihikire kutika. Yeke tikehi. Uyu atuhea. Rethia goka ndiru na ihe. Ona thaici enda no ngumuhe. Ona thaici. Ngori atiriri bwana Njogu. Atiriri kihi giki. Acha no. Ukakoya mutumia wakwa Kenya. Ngori atiriri bwana Njogu.
Rĩrĩa njũkĩte gũkũ ngahe mũtumia waku Kinyamu akaiganĩra akaigua nĩ akenaĩ. Ũkũrakara nĩkĩ? Ona na ndaheaga ona thaa ici nĩngũmwĩraga he na ndũngĩhe. Ũraigua wĩru nĩkĩ na nĩ aheaga. Na mũtiraconoka mũkĩnjereria ũguo. Ona thaa ici no ndĩmũhe. Ndũheaga mũtumia waku Kinyamu. Ndaheaga. Na nĩkĩo ngũrigwo atĩrĩrĩ. Nĩkĩ ũnjĩtaga o wiki maita matatũ. Ona thaa ici wĩkuo no he. Ona thaa ici no he. Mũnguĩte ũrimũ. Ndĩrakuawana. Ramũcanga na tũgĩthĩ. We, Ngai. Ũgathaka na mũndũ. Nĩkĩ bwana? No mũrathaka nake? Kinyamu. Karĩ kĩgwa. Tondu kuga nĩ ndũ. Ngai kaĩ mũthuri wakwa ũratũmĩra kĩ? Nĩ kĩgwa. Ũkuga nĩ ndũ. Ũkuga nĩkĩ? Ha tũraria ũhoro nĩ mũheaga Kinyamu nĩ kĩgwa. Akĩkĩgwa. Na nĩkĩ ũkũregete kũrĩkia nĩkĩ uge nĩ kĩgwa? Hakiri ciaku nĩ ũreciria ũru tondũ wa rĩrĩ tũtinauga nĩkĩ? Nĩ kĩgwa. Gĩkĩ kwaca tũheagwo atumia othe broti. Ndũraigua nĩ acapurayaga gũkũ. Nĩ sapura tarũ thaa ici wahũrĩra thaa ici nyumĩte kĩno. Haha waiga ndikũheaga rĩ. Eti kĩgwa ũtagĩũkaga nakĩo akĩrĩ gĩkĩ Kinyamu. Niĩ hũnĩtie atumia othe itũra rĩrĩ na Kinyamu. Akĩrĩ gĩkĩ. Kĩgwa. Nĩ. Na mumenye Gĩkũyũ nĩ kĩũru rĩ. Ũngĩaga kũrĩkia statement. No ndĩramwĩra ma. Aca kaige thĩ tiga gũtuorota nako. Taikara haha tondũ niĩ ona nĩ ngũmakĩte. We. Mumenye atĩrĩrĩ. Gĩkũyũ nĩ kĩũru. Ũkĩhũthĩra ciugo imwe ũkamba kũrĩkia sentence. Waiga Kinyamu uga nĩkĩ? Nĩ kĩgwa. Rĩrĩa rĩu ndingĩakĩmũtheca haha ndingĩamũgera ngero. Tũkuga ũhoro wa kĩgwa ithuĩ. Nĩ kĩgwa. Ndũrona ona kĩna size ciothe. Pole sana mwanake. Rĩu ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ bwana Njogu. Waigua nĩ Kinyamu gĩkĩ niĩ nyendagia size ciothe. Na nĩkĩo kũigua atumia itũra rĩrĩ manyende. Atĩ? Manyendete. Gĩkĩ gĩtungu. Gwĩkaga atĩrĩrĩ ona ta gĩkĩ gĩtungu gĩtiendaga kũrĩo kaingĩ mũno. Atumia nĩ kũrĩ atumia tofauti. Ta rĩu waku kaingĩ mũno endaga wetigaka anjĩtagia rĩrĩ. Enda ũcio mũgonyo. Kaingĩ endaga rĩrĩ gĩkĩ kĩgonyoku. Wendete kĩgonyoku? Kĩu gĩ safi. Kĩgwa kĩgonyoku. Nĩ cama. Nĩ kĩrũmaga iromo-inĩ wega. Mũno. Nĩ kĩrũmaga iromo-inĩ. Atĩ? Gĩ cama. Kĩu nĩkĩo nyendete. Gĩkĩ kĩgonyoku. Gĩkĩ atĩrĩrĩ. Ona gaka ti koru no gaka ti kĩega we gaka nĩ kahĩnja mũno. Gaka ti gaceke mũno. Gaceke karaihu. Gaka ona gakĩhana gũkorwo na gĩthethwa gaka. No kũrĩ atumia mendete ta gaka kwĩ? Kũrĩ atumia mendete ta gaka. Ta kĩhiki kĩrĩa waigĩte haha buroti. Kaingĩ kĩendete gaka. Gaceke gakuhĩ. Tondũ maugaga ge cama. Kĩirĩtu kĩrĩa ndaigĩte buroti. Karĩa igĩte buroti. Buroti rĩ, kĩrĩa ndaigĩte buroti M-Pesa. Na niĩ no ũndũ mamakagia nĩ rĩrĩ. Nĩ ingĩamaka. Mamũheaga hamwe na brother yake. Nĩ ingĩamaka. Rĩu nĩ tũcoke he kĩgwa. Rĩu we my wife wendete ta nyenda no naruta gaka kena kavu ĩno gaka ũguo ona gaka nginya nĩ karĩ bureki ũgĩkarĩa gaka ge sawa no rĩu gĩkĩ no na rĩu gĩkĩ kĩingĩra kanua ona gĩkũiganĩra kũ gĩkĩ nĩ gĩkĩ atikĩenda no at least gaka rĩ at least gaka ti koru ũguo mũno no rĩu gĩkĩ gĩkavu nĩkĩo mambo yote ona rĩu nĩ nyihĩtie onda ici ndungu tondũ gĩkĩ gĩtungu kũratuĩka atĩrĩrĩ gatuĩka yes kĩna cama nginya mũnyitĩre nĩ kĩranyitĩka wega no rĩu thĩna nĩ rĩrĩ nĩ kĩrekĩra atumia iroruha toromo nona iromo tũkĩrĩa tondũ nĩ kĩnoru no rĩu nona gĩkĩ nĩ kĩrakũhe bureki gĩkĩ gĩkaru rĩu niĩ ona gĩkĩ mũthuri wakwa ũndehagĩra ta gĩkĩ no ona gaka kahĩnju rĩ ndingĩgĩthũra yani ga surprise ũguo atumia rĩ mũrenda ohwo
hwainĩ rĩ muthuri akarehaga kanyamu kanini ona kana no kanini ona no kanini no ku appreciate no nĩ kagwa no nĩ kũraringana mũtumia nĩ ũrĩkũ tondũ kũrĩ atumia ningĩ no makoma macagũra kĩrĩkũ gĩkĩ kĩnene gĩtungu gĩku atĩa kĩnoru wega mona kĩnoru wega wĩna experience ya kwendia igwa ũyũ nĩ arĩ nayo nĩ gwĩka ũguo ĩ waiga tarũ nona gĩkĩ maga niĩ ngwamĩte haha nona kwamĩte ruta gĩkĩ tarũ nona ingĩ makiuga mekwenda gĩkĩ kĩnoru gũtuĩka nĩ kĩrĩ cama na atĩ mũndũ ndangĩthira ũndi nyingĩ ndũngĩria maita maingĩ ũrĩa rĩmwe nona rĩu gĩkĩ ndĩratinda ngũnyitĩire gĩkĩ mũndũ no arĩa mũthenya reke ndĩmũrie atĩrĩrĩ tiga igwa he kĩndũ kĩngĩ mũrarĩrĩria no igwa sawa sawa gĩkĩ atĩrĩrĩ arabu nona gĩkĩrĩyo gĩkĩ gĩ camo mũingĩ arabu camo raitĩkĩra nginya iromo-inĩ iromo-inĩ na nĩmwendete ũguo biũ ndoire cama atĩrĩrĩ ĩka ũguo mũrutĩre gĩkĩ arenda na nĩngũtuĩria na ndũgacoke gũka gũkũ kwendia kĩ rĩu no rĩngĩ ndũgacoke gũka kwendia kĩ nawe nĩ ũheana mũtumia waku kĩnyamũ nĩ ndĩũkaga nake o mũthenya na ndauga kĩrĩkũ gĩkĩ no na gaka kanini ndingĩ maiti mũtumia waku kũhũragĩra thimũ akanjĩra nĩ mũnyotu nĩ kĩnyamũ ndio kahũra rĩngĩ thimũ maya Ngai we ndikahũra wakiuga nĩ ũrĩgũra sawa sawa ĩka atĩrĩrĩ thiĩ hau njo mũrutĩre kĩu kĩu gĩkabu gĩkĩ thiĩ mũrutĩre kĩu kahiũ rĩ ũkĩte nako ndĩmũthece nĩgũkanyita nĩ nĩgũkakua reke tũthingĩtinagĩrio njogua ndeta gĩkĩ atĩrĩrĩ tathiĩ haha nja ũrute gĩkĩ kĩmwe kĩu gĩkabu nĩ tũkũrĩra haha koguo nĩ akũheaga kabati kĩu nĩkĩo nyendaga kĩu gĩkabu kĩu kĩnoru ndikwenda ona njogu akenio nĩ kĩrĩ kwe kĩu enda rĩ kĩu no sawa no kĩu enda kĩrehe kĩu gĩkabu nĩ sawa atĩrĩrĩ nĩ igwa akĩrigwa ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ nĩ igwa wĩna ma nĩ kĩgwa hatirĩ kĩndũ kĩngĩ mũrarĩrĩria kĩgwa to wendo ũyũ ũhoro wa kĩnyamũ gĩkĩ nĩngũtuĩria menye nĩ kĩgwa nĩngũtuĩria menye nĩ kĩgwa na nĩguo nginya gĩcama hihi nĩ ũretha mũgũnda mwena wa matu twĩna buroti maguta ihutĩtie raming'a gĩkĩ kĩaya ĩno rami gũkũ kwa Master Property Solution tũrakũrehera Dominion Phase 1 Matu. Buroti ici tũrakwenderia 250 ũkĩrĩha cash kana 280 ũkĩrĩha kahora kahora. Na buroti ici i hakuhĩ na Matu Town. We Matu Town no ndagĩka nini tu. Rĩu ũndũ ũrĩa wangenia biũ nĩ atĩ buroti icio ihutĩtie rami. Rĩu gwĩ rami-inĩ no ndagĩka nini ũingĩre buroti-inĩ. Kĩndũ kĩrĩa kĩangenia gũkũ Matu nĩ atĩ kwĩna maĩ na kwĩna thitima. Na ningĩ tĩri wa gũkũ nĩ mwega mũno na ũrĩmi tondũ nĩ red soil. Ũndũ ũrĩa wangenia na buroti ici cia Matu nĩ njirigĩre, thibitarĩ na macukuru ciĩ hakuhĩ. Deposit no 50,000 5 kana 100 kana iria wĩ nacio ndwĩyarie. Buroti ici nĩ cia mũigana wa 50 by 100 na ũngĩbatara gũciona tũhũrĩre na namba ĩno ĩ haha. Na ũndũ ũrĩa ingĩkwĩra we ũka wĩnyitĩre gaku ũguo wĩnyitĩre atanathira tondũ maugaga mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga ũka wĩnyitĩre gaku tũhũrĩre namba ĩno ĩ haha nĩgetha onawe wĩgwatĩre kĩe gũkũ mwena wa Matu kamũkĩendaga atĩ andũ aitũ kĩea kĩhutĩtie rami niĩ korwo nĩ niĩ ndingĩyoha ndũke tũkwenderie.